Namba cia arwaru a murimu wa COVID-19 cia mwena wa ithũĩro wa bũrũri ikoretwo ikionekana kuongerereka, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire thirikari ĩtacukie ikinya rĩa kũhinga kaunti 13 iria ihutĩtio mũno. Gũkĩrĩkana kuongerereka kwa namba ici gũcũngĩrĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũthemba mwerũ wa COVID-19 ũrĩa ũĩkaine ta Delta, ũrĩa wandĩkithirio kaunti-inĩ ya Kisumu rĩa mbere. In April we recorded the first case of the Delta variant, and predominantly that variant is the predominant species now in the western belt of the country. Of course, we have also reported a few hotspots, especially like in the coastal belt. We have also recorded the Delta variant. In Nairobi, the principal variant still remains the Alpha variant. Amoth augĩte kumana na mũtuthũko wa mũthemba ũyũ wa Delta bũrũri rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrurumo wa kana wa COVID-19 ũrĩa ũrerĩkana waya gũkorwo na morũrũ makĩria, amu mũthemba ũyũ wa Delta ũrerĩkana ũrĩ na ũhoti wa gũtamba na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Information as to whether we have a fourth wave, of course, is data driven, but we believe certain measures that we took early in the month of June could preempt the development of a fourth wave coming in July. But that does not mean Kenyans should lower their guard. We should remain alert and continue to adhere to the interventions that we put in place. We must also, as politicians, adhere to the rules just like everybody else, because then we will not be held responsible for what the aftermath that follows with the uncontrolled political gatherings. Amoth oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mũndũ kũnyita itemi bara-inĩ ya kũhũrana na COVID-19, kũrĩa augĩte ona angĩkorwo mũndũ nĩ athecetwo njanjo cierĩ cia COVID, agĩrĩire gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mask yake rĩrĩa arathiĩ mũingĩ-inĩ. I want also to appeal to all Kenyans, whether you have received your 2 doses of the vaccine or a single shot, that will continue to wear our masks properly and continue to maintain physical and social distance, because the proportion of our people who have been fully vaccinated is still small, so we are very far from achieving herd immunity. We, on our part, are going to do our bit to ensure that we get the vaccines. And I would like to assure you, even the people who took the first dose, I want to assure them that they will get the second dose and continue with the other people who did not get the first dose. The only way we are going to open our economy, the only way we are going to have people walking freely is by getting vaccinated. Gũkinyĩria mũthenya wa ira bũrũri wa South Africa nĩguo ũratongoretie na namba ĩrĩa nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, naguo bũrũri wa Kenya ũgĩũka namba 7, gũkĩrĩkana rĩu arwaru othe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ makinyĩte andũ milioni 5, gũkũ nacio ikuũ igĩkinya andũ 143,181. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 8.1 harĩ igana, na nĩ thutha wa andũ angĩ 523 kũrwara mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ ithimi 3,469. Andũ 86 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ na andũ 11 magĩkua na gũkinyia ikuũ ciothe 3,651. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.